Ana kagu kauro ni kwenda guko hekanya uriki tuthiko wakiri ningetha twambiririe ndeto no ya ANC otho ndaigure makiuga ngatitaguo na tuguka hau ngona gutiri horo wa mathibitarĩ njuge atiriri na nyuma haha atumia aya athure na nĩngwenda kwaria ndĩmorie kĩũria kĩmwe tondũ rĩa mũico na njari horo wa gũkũ kĩrĩma-inĩ gũkũ Mount Kenya region rĩa mũico rĩrĩa njĩrĩte ngona atumia arĩa twathurire makĩaria macokanĩrĩire magĩiga ciana citũ nĩ mũnjĩkĩ ndiurie atiriri atumia arĩa mathurirwo ona tukiaragia horo wa agenda twambe tuurie atiriri atumia nĩ marĩ ruo rwa mwana no ngoria atiriri uhoro wa nyamu ĩno ya Linda Mama nĩ hari ndizire kĩndũ gĩtagwo mortality rate kana risk ĩrĩa ĩkoragwo ĩho ciana igĩciarwo ĩgĩũka thĩ mũno tondũ nĩ kũrarĩ na mũbango ũyũ wa gũtigĩrĩra atĩ njanjo na kũgĩa mwana bũrũri ũyũ mĩaka ĩyo ĩrarĩho ũrarĩ horo wa bũrũri Every. Nĩ hari ũndũ ũngĩ twĩtaga Edu Afya ĩrarĩ atĩ mũrutwo wothe wĩ thukuru ona angĩrwara ona atarĩ hakuhĩ nawe nĩ ũrakoragwo ĩcu atĩ agũthũkio nĩ agũthondekwo tondũ thirikari nĩ ĩrũgamĩrĩire maũndũ ũyũ nĩ marũgamĩtio atumia tondũ nĩ inyuĩ mwĩ ruo rwa mwana mũno ngoria atĩrĩrĩ nĩkĩ itarĩ ndĩraigua ambunge atumia arĩa athure arĩa me mbunge macokanĩrĩire makĩaria ndeto icio nĩ ũhoro wĩkĩha mũno makĩria na njoke rĩu ngwĩre ũhoro wa mũico ngĩtirĩ ũhoro ũcio President wa bũrũri ũyũ nĩ ngwenda kũmwarĩria ndĩmwĩre na njĩra ya gĩtĩo mũno gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndagĩka ĩno bũrũri ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere twĩna crisis ya health otoguo ndaigua mwango ũyũ akiuga haha news-inĩ ĩno nĩ ta kahora andũ arĩa marakua maũndũ marĩa thirikari ĩreka megiĩ manyũmba tũtinjakĩra nyũmba andũ marakua maũndũ marĩa mothe thirikari ĩreka mabatiĩ kũrũgama na gũtirĩ ũndũ ũngĩ thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka mahinda-inĩ maya tiga kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ ao na ndĩmaririkanie ngirimiti ĩno yekĩranĩirwo 2017 ndirikanie president arĩ deputy president wa bũrũri ũrĩkũ nĩguo katiguo na hingo ĩyo gũtiarĩ na nyamũ ĩno ĩtaga fallout gũtiarĩ na nyamũkano na handshake koguo nĩ hingo ĩrĩa maiguithanagĩria na president ũrĩa warĩ kuo nĩ hingo ĩrĩa maũndũ marĩ mega ũguo ĩgĩkĩrwo nĩ amĩũĩ ndangĩmĩrũga Dirikani kimono icio watiriri hingo yarĩ mbunge Ndwale warĩ leader of majority Murkomen warĩ leader of majority senate andũ othe me thirikari nĩ marĩ oro kuo na kwarĩ kwega hingo ngirimiti ĩyo gĩkĩrĩrwo hingo ĩyo rĩu hingo ya mwakinya power-inĩ ningĩ nĩ yathũka na mwarĩ ho na mwarĩ party yayo okay madagitari nĩ maretia kĩndũ unrealistic nĩ ndigwĩciria nĩ maretia ũndũ unrealistic tũngĩraiga nĩ maretia ũndũ unrealistic tũikarĩte thĩ tũkerana atĩ nĩ tũkũhota ũũ tũtikũhota ũũ Akenya makaigua tũkĩrwo thirikari ikiuga atĩ thutha wa gũikara thĩ nĩ twamaiguithia ũũ no tũhote ũũ tũtingĩhota no wĩhũri wa gĩthũri ũrĩa wĩna thirikari ĩno nginya kũrĩa gũikara thĩ ta imagine nginya gũthiĩ mũcemanio ũgatiga andũ maikarĩte thĩ ũkaima okay na nĩ gũthire kũrũgamĩrĩra thirikari Turekie ndeto rĩu ngĩongerera hanini mũno gatonye wĩgiĩ mathomo ma ũrigitani bũrũri-inĩ na nĩguo gũkorwo kwĩna ũhoro wa intern ũrĩa marĩrĩhagwo ũrĩa marĩrutaga wĩra namba ya arigitani arĩa anini mũno bũrũri-inĩ na koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuona whatever we agreed no nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩka werũ policy ĩrĩa twarĩ nayo kuma kĩambĩrĩria ĩgiĩ ũrigitani mathomo ma ũrigitani na namba ya andũ arĩa marathomera ũndagĩtarĩ bũrũri-inĩ tondũ nĩ ongererekete hihi thutha wa kuongerereka ũrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo maita maingĩ yakoragwo no Nairobi University ĩra produce ndagĩtarĩ iria nyingĩ mũno ũmũthĩ nĩ university cigana ĩra produce arigitani number 2 kwarĩ kamagĩria gũtoka kũrĩ ono nyihu kamathoma magathiko nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ rĩu tondũ yarĩ direct ugithoma no muhaka uingire thibitarĩ no muhaka ũrĩhwo kĩasi gĩkĩ no muhaka gũkorwo na kũmũrĩka werũ twĩyũria atĩrĩrĩ no tũhote arigitani arĩa othe aikĩro itiganĩte be it clinical officers be it nurses othe no tũmahote kũringana na mũtaratara ũrĩa tũtũraga naguo kana nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcenjia tondũ namba yao na ũrĩ no ĩrongerereka Haya, ke twambe tũkinyie ndeto cia ũrigiti hau wakiri wa Homede harĩ we tondũ gĩkĩ no kiumia kĩrĩa ningĩ tũraiguire atĩ kwĩna mũbango na mũbango ũyũ atĩ wĩho na nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere ngwĩciria ũtwarithĩtio na mbere keheri-inĩ no mbere nĩ tweretwo atĩ ciama ciothe
ile muungano-inĩ wa Kenya Kwanza ciama icio nĩ gũkũnjwo nigetha cicoke imerio nĩ kĩama kĩa UDA. Mũbango haha nĩ gũthondeka kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrorete gwĩka ithurano nĩ ĩrambĩrĩria mweri ũgũcia mweri 26. Kĩama gĩkĩ gĩkoragwo kĩama kĩrĩa kĩna hinya twĩkinyirie mwaka wa 2027. Kaũndũ gaka gakĩrehewo nĩ karĩ na ũregani nĩ kũringana na gĩkarehe na njĩra ya kũgũtha gĩthũri mũno gakĩtũngia ũregani. Kumbe maũndũ ti gũthira mathirĩria ngarĩta marathiaga na mbere keheri-inĩ tondũ nĩ tũraigua Musalia Mudavadi nĩ etikirite kana nĩ aretikira gukorwo ati ahota gũkũnja kĩama gĩake kĩa ANC nake nĩ ũndũ wa ũguo akĩheo gatĩ kanene harĩa ha UDA tuo deputy party leader. Taikia ndeto ĩno Kabiro ũnjĩre ũramĩona atĩa? Bona gatonya na gũtuĩka niĩ ndikĩrĩ member wa ANC nĩ kũrĩ ndendaga kũmĩingĩra no ngĩaga hele boy no ũkũrio karĩ kĩone nĩho tũngĩrĩ rĩu tũkĩrwo tũgũkũnjwo. Okay, no nĩ very interesting atĩ tũkĩhingo ciothe tũgĩciria ũhoro wa ciama rĩ na twagĩkĩ gĩkĩ kĩa ANC nĩ ciama ciothe kana ciama nyingĩ we tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa mũndũ ũmwe. Mũndũ ũyũ ũmwe nĩwe ũrauga nĩ egũkũnja, mũndũ ũmwe nĩwe ũkũratuĩka akũnja kĩama gĩake, nĩwe ũkũheo gĩturwa. Na atikĩrĩ thĩna tondũ most of the parties iria tũgĩkorwo nacio cikoragwo cirĩ individual. Rĩu gĩkĩa ANC Musalia angĩehera mũngĩũragia ka kwarĩ kĩama ta kĩu. No hatikĩrĩ ũhoro no nĩ ndaiguire agĩtuĩka nĩ augĩte nĩ gĩkũninwo kĩingĩre thĩinĩ wa Jubilee na ndio kũingĩra kĩama thĩinĩ wa Jubilee I mean sorry not Jubilee UDA na ndio no kana kĩingĩra Jubilee that would be even better no kĩama kũingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa kĩngĩ ndimenyaga hakorwo hakĩminia atĩa tondũ ndĩ kĩama nĩ andũ ndikĩka nĩ andũ wa moya wauga rĩu tũraingĩra nao gĩkĩ kĩngĩ kana hathiaga atĩa hau no na gũgĩtuĩka nĩ igoguo na gũgĩtuĩka nĩ gwakanwo ningĩ tiguo kũrĩ no element ĩyo ya gũkorwo kĩama gĩkĩ kĩa ANC nĩ gĩatuĩka nĩ gĩgũkũnjwo na members akĩo maingĩre na structures ciakĩo cingĩre UDA rĩ nĩ kaũndũ karĩa tũngĩkorwo tũkĩrora gĩsiasa kwa analyze gĩsiasa no tũgĩatĩrĩ karageria kũhe Mudavadi a positioning kuongerera gĩkĩro gĩake na nĩ ongererekete gĩkĩro gĩake kahinda kaigana na kuma rĩrĩa atuĩkire minister wa foreign affairs gĩtĩ kĩnene mũno tondũ kĩu nĩkĩo rĩuonaga gĩtũmaga nginya akorwo agĩthiĩ na president okũrĩa guothe president arathiĩ akana ta president athiaga akĩmũthomithia ũhoro wa bũrũri na kũunja na ũhoro wa ũtongoria. Koguo ũngĩona haha ANC gwatuĩka Mudavadi nĩ aroiga nĩ agũkũnja kĩama gĩake kĩingĩre UDA ona mũno ti kĩama kũingĩra UDA ta we mwenyewe gũkorwo harĩa egũkorwo akĩyakĩra na tũcokere kaũndũ twanoigaga gatonya anytime wona Musalia Mudavadi akĩongererwo mahinya kana akĩongererwo gĩkĩro gĩake no makorwo mwena ũyũ ũngĩ witũ wa Mount Kenya tondũ nĩ a face of nĩ ũrĩa ũrora gĩcicio ũkeona wanarora Mudavadi wone Mudavadi mũnene no mwako wĩrore we mwenyewe twĩ Mount Kenya tũmenya atĩrĩrĩ President Ruto nĩ akoretwo akĩbanga wega akamenya haha rĩ nĩ ndathire na rũrĩrĩ rũrĩ haha na harĩa tũkinyanĩtie na rĩu ndagĩka ĩno tũrĩ ũmũthĩ rĩu twĩhaka baratha harĩa Ruto na rũrĩrĩ marĩ mahana ta andũ matara nĩ kĩhiko kĩrĩa gĩkinyaga handũ kambĩrĩria kũigua atĩ kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩrona nĩ kĩega no nĩ harĩ maũndũ ndakũu rungu marathiĩ na mbere kuo nake banga mũno nĩgetha Akenya inyuĩ mũngĩmweherera kana ithuĩ tũngĩmweherera kana arĩa makĩmũthurire gĩikaro gĩkĩ kĩa Mount Kenya mangĩmweherera hena kũrĩa egũthiĩ nĩ mũthuri wa na mũtumia ũmwe na nĩ ambĩrĩria kũmenya atĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ ngũmũbangira nyambĩrĩrie gwetha ũngĩ hau nĩ hatũkinyĩte anytime wona Musalia Mudavadi gũtuĩka nĩ arongerera mahinya kana nĩ ambĩrĩria kuga nĩ ekũingĩria kĩama gĩake kana nĩ aretha andũ ake aingĩrie andũ a Western arĩa makorwo marĩ supporters yake maingĩre UDA nake ũmenye nĩ a plan ĩbangĩtwo kuma mwena nĩ amũtonya nĩgetha akorwo akĩingĩra thirikari-inĩ na ingĩra thirikari-inĩ kũrĩ andũ arĩa mekuma thirikari gũtirĩ ũgĩikia kĩndũ maĩ-inĩ no mwaka kĩ-displace maĩ maigana ũna ũcio Musalia aingĩra thĩinĩ nĩ gũkĩrĩ arĩa metũkũ displacewo na ndikĩonia kũrĩ arĩa marĩ kuo ndikĩ no mũno nĩ andũ a gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya na nĩkĩo tugaga atĩ kuma tene tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa kĩama kĩanyu twaga gwĩciria ũhoro ũcio wa kĩama strong kĩa region ĩno itũ kana harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ mũrũgamo-inĩ wa itũ wa gĩsiasa
tugutura turi thina-ini ucio kahinda kanene muno geguka. Okay, tutithie o hanini tugioka tuthie na mbere na ndeto ĩno ndenda gũka harĩ we mwĩcio mũtonya wĩharĩrie onjere ndeto ĩno wamĩmũrĩka ũramĩona atĩa nawe wĩbangage ũthake mũthako wĩtagwo wa Quickbox mũthako wa numbers ũracagũra namba ciaku gatagatĩ ka 1 na 6 ugacoka ukaiganĩrĩ kwĩ ngĩko ya munyaka ũgatũma message kũrĩ 23656 nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe tiga kũmaka nĩ gũkorwo niĩ Ngai waku nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu nĩguo kwĩgwatĩra Isaya 41 kamũhari ga 10 ta skiza yaku hihinya *860 375 hash. Ene magaraji riu no mugie na mweke wa gukenerera upgrade ya garage yaku kugerera Tussaud Garage na Shell Lubricant. Uhoro makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Aya neko karengetha ngwire uria vegia Absa marakoroboya we muhuri wa biashara no ririkane gutekomakania we mwonjorithia munene kana munini mwonjorithia wothe endaga kugacira ona uria munene by the way no enda gukorwo he handu ari ringi gikorwo ni kambuni yake ona inene riu ni wekire na hinya uria wothe maundu maya meho we wina ga biashara kanini no ende biashara yaku no ikorwo ni nene riu koguo Absa mena utungata uria mathondekete o wa gukuiganira we na biashara yaku na ni marenda guka matura matiganite nigetha makurehere maundu maya mothe your story matters na ungiingira ruhonge-ini ruothe rwa bengi na Absa ni ugutaririo maundu mothe maya ungikorwo meho he account ya mwanya itagwo Absa one account gioka ndoreke ngutaririe ndeto yo neza ithatũ na ndagĩka 30 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Jamaa. Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa una thogora mwega. Thabuni wa Jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe tondũ nĩ multi-purpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Jamaa ni ya jamii. Aya twacoka thĩinĩ wa baratha mwĩcimwa mũtonya ndeto ĩno kĩama kĩanyu nĩ kĩrenda kume acĩte we no anjĩrie kĩanyu gĩtiamĩrĩrio no gĩkĩ ndeto ĩno kabino chama cha kazi ndaiguire nĩ kana kĩaminĩtio gĩtahĩkwo Padeo sawa thimo no wega ũgĩtherie tondũ kĩrĩ hau kĩama kĩu gĩkĩrĩ okuo ANC rero nĩ gũmerio ndeto ĩno ũrona casualties nĩ ya thengio mũno na nĩ wagĩthĩre mũndũ wĩtagwo Kuria wa Kikuyu njĩra ngũkinyĩria ngaiti ciake mũno yagĩthĩke no ndaiguire na macira na handũ ateng'eretio mũno aranjĩre waigua nĩ akira mũno mũng'etie ũmenye ndarĩ handũ hega ũhoro ũyũ wa kĩama kĩa ANC gũkorwo ũkĩmerio nĩ UDA ti hĩndĩ wanjie nĩ gathabarĩ kanjirie thutha wa gĩthurano o ũguo ndĩrauga ũguo nĩkĩ Gatonyo ũgĩcokia meciria maku na thutha nĩ ũkũririkana twarĩkia gĩthurano kĩnene general election nĩ ũkũririkana kwĩna by election ti by election actually kwĩna ithurano igĩrĩ ciekirwo citekĩtwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩnene gĩthurano kĩa gavana wa Kakamega gĩthurano kĩa gavana wa kũrĩa mwena wa Mombasa thĩinĩ wa gĩthurano kĩa gavana wa kũrĩa mwena wa Kakamega candidate wa kĩama kĩa ANC kana ũrĩa wanyitĩrĩire ũhoro wa Kenya Kwanza kũu arĩ Cleophas Malala arũgamire na kĩama kĩa ANC na agĩtuĩka candidate wa Kenya Kwanza kũu na agĩkĩrwo campaign na njĩra nene ona gũkorwo no ahotirwo nĩ Fernandes Baraza wa kĩama kĩa ODM koguo hau niho exodus yanjirie ya ANC gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA tondũ thutha mũnini after gĩthurano kĩu Cleophas Malala nĩwe wacokire akĩamũrwo agĩtuĩka SG kana Secretary General wa kĩama kĩa UDA thutha wa ũrĩa warĩ ho Veronica Maina gũtuĩka senator wa kũamũrwo thĩinĩ wa bunge ya Senate na koguo kuma hau ũngĩtua kũrora nĩ ũkuona nĩ gũkoretwo na thiritũ ya hakuhĩ mũno gatagatĩ ga President William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi agĩtuĩka Prime Cabinet Secretary akĩkĩrĩrwo mahinya maingĩ mũno ũhoro wa gĩtĩ gĩake na
mahinya ma gĩtĩ gĩake mũgĩtwarwo kũrĩa mwena wa kũrĩa bunge nĩ ũkũririkana nginya handũ Prime Cabinet Secretary acokire akĩongererwo mahinya nĩgetha akĩongererwo docket ya Foreign Affairs na diaspora ĩrĩa yarĩ na mũndũ wetagwo Alfred Mutua ĩgĩcoka ningĩ nĩ ũkũririkana nginya kũrĩ na ngucanio cia kuria mundu gwitwo Moses Kuria na no gatagate ka Moses Kuria na Musalia Mudavadi wagirwo ni gukorwo ofisi cia kuria railway thegea gukorwo nginya department ya coordination of government yari rungu rwa public service mundu gwitwo Musalia Mudavadi niwe wacokire akioerera maundu macio mothe na koguo akoretwo favored muno nginya President William Ruto rimwe ni nguririkana king'ang'a-ini akiuga ona diplomats aria mena nja ona andu aria mena nja mabũrũri ma nanja ni maigua ni turatuma mundu gwitwo Musalia Mudavadi ni maraigua me comfortable muno tondu niwe Kenya's number 1 diplomat na kuma hindi yo yothe mundu gwitwo Musalia Mudavadi ni akoretwo agikuhwo kufunja kiama giake nigetha akorwo akiingira kuria mwena wa UDA ungirora nginya haro iria cie kuria Western kahinda-ini gaka mundu gwitwo Moses Wetangula ni urona ni arathiururuka muno ni ndakwirite kiumia githirwo na ni agurite nginya ndege na ekabrandwo marangi ma Ford Kenya tayari gutigirira kiama gia Ford Kenya ni kiraruruma muno kuria mwena wa Western na agakuha muno nginya abunge acia maicingi kama twara nginya retreat Masai Mara nigetha magerie guciririra uria makuriukia kana magwikira hinya kiama yake gya Ford Kenya no mweno uyu ungi nakuo ni rona governor wa Trans Nzoia nake okirire na mundu gwitwo na Tembea okirire mundu gwitwo Moses Wetangula ona dararia cia Musalia Mudavadi dararia cia Eugene Wamalwa party leader wake araria specifically kuri mundu gwitwo Moses Wetangula tondu Moses Wetangula no yoregete gukunja kiama giake mundu gwitwo Musalia Mudavadi already ni aroneka ni ikitio ni etikirite gukorwa gikunja kiama giake ungirora nginya UDA mehaririria makio magithurano giki maraiga ni mareka gia ciama already kiama kia UDA ni kiugite ithuĩ tugukorwo na party leader omwe no tugukorwo na deputy party leader atatu kuringana na uria katiba itu yugite no negativa yandikitwo ni katiba yugite uguo na ndirarega no hindi ria UDA tondu ti hindi kia GRA hindi ria yathondekagwo ri uhoro ucio wa maundu macio ma deputy party leader atatu wariho no matia uyukitie hindi na ti kuga matiari na candidates kana andu mangihotire kurugamirira kiama kiu kuma mwena wa Western kana kuma mwena wa gicua-ini kuria mwena wa Coast already senator wa Kakamega mundu gwitwo Boni Halwale ni senator wa UDA koguo ni mari na andu mari strong mangihotire gukorwo makinyitirira kiama kiu ni ndama yahithitwo na riu ni hindi irahithurio na niko kakarati karia mundu gwitwo Musalia Mudavadi aronererio akerwo already ni tukuonetie goodwill na njira ya gukuhe giti kinene already ni tuwete uria wari secretary general waku ni tukamwikira secretary general wake makia UDA tugucoka tukuhe kiama haha tukuhe deputy party leader tucoke tukuiga mstari wa mbere wa gutigirira ati hindi iria tugukorwo tukiaria maundu ma succession wewe haha mbere na ni twanjia gukuhurira andu aria magikorwo makihana ta magitwika threat yaku kuria mwena wa Western na njira ya haro iria urona riu cikiumira gatagati kana Tembea na mundu gwitwo Moses Wetangula uria niwe speaker wa National Assembly koguo mundu gwitwo Musalia Mudavadi ni akuhetwo kuigana na tika undu kanjie ni kuronekania ni gathabari kanjitie haraihu na gathabari gathiete kaerekeire handu ndeto no kiama kirabunjwo kana hena undu murikarikiru gukira uguo twambiriirie na 2027 siasa gutiri undu wikikaga uguo gatonye undu wothe wikikaga ukoragwo wi mubange na issue ya gukorwo ati gathabari gaka no maundu maria marekeka kahinda-ini gaka ni marekeka kahinda-ini gaka especially kwa jatamu-ini ya mbere ni kuonania he mundu urageria gupositionwo hihi nigetha akorwo eikinya rimwe mbere ya andu aria angi othe hindi gugatua kwario maundu ma succession ni mukeragwo mundu uyu ni muonire niwe urari prime minister witu mundu uyu ni in fact tonye point kuriganirwo already ginya gitikiga Prime Cabinet Secretary tondu gitire katiba-ini already ginya report ya NADCO ikarukire kire ikaritwo ya ku discuss maundu maria mangi mothe umwe wa maundu maria turatanya ma gukorwo magioka thiini wa referendum na thiini wa report ino ya NADCO ni uhoro wa giti giki kia Prime Cabinet Secretary na maundu maya mothe matingikorwo magikika angikorwo hatiri na njama ya kugeria guteithiriria mundu gwitwo Musalia Mudavadi reke kama uria kuga hacuthia ndeto eno niki kireruga wa mbere njugi atiriri kuri hindi mwaka wa 2007 kwari group yetagwo Pentagon na nijiriga kuigua mutongoria wa bururi athiete kuria Githumo akiuga giti giki he hindi twethaga na ng'ania na riu nie nindirakionire na ndinakio nitenakio uguo ni kuonania umwe wa Pentagon ari Ruto na already ni akiingiritie mundu gwitwo Raila
meri-inĩ yake Musalia meri-inĩ yake ũrĩa ũtakĩrĩho nĩ Mbarara na Thereti Nyaga. Ũguo nĩ kuonania kĩrĩa mendaga hĩndĩ ĩyo no ũkorwo nĩ megwatĩire tondũ mendaga ũtongoria wa bũrũri na makĩrĩ naguo. No kĩũria kĩnene na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria haha tũraria ũhoro wa Marara, tũraria ũhoro wa Wetangula, tũkaria ũhoro wa Musalia na tũkaria ũhoro wa Natembeya. Othe rĩ tũngĩtua kũmarora bottom line me thĩinĩ wa Ruto, wetha nĩ tawe kana nĩ ndũ ciothe ciĩ thĩinĩ wa Ruto. Na ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa kĩ Natembeya aratwĩrire atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũige thimũ haha metha igũrũ yakwa na ya Weta tũdial kwĩ mũtongoria wa bũrũri tuone nĩ ya wĩkuoyo mbere. Meaning twĩ thĩinĩ wa handũ hamwe gũtirĩ ũtangĩoerwo thimũ nĩ mũtongoria wa bũrũri. Koguo mũtongoria wa bũrũri ena agenda ona to ya Musalia Mudavadi, ena agenda nene na the Luhya community kana the Western region ya gũtigĩrĩra gĩkabũ gĩkĩ gĩake kĩa 2027 nĩ gĩakinyanĩra. Nĩ tondũ wa kĩ nĩ arona kwĩna kwaga kũiganĩra kwĩ mũtumia wa mbere ũrĩa okire akĩhandĩra ithĩgĩ tondũ ndigwĩciria nĩ atũracĩirie. Ndanarĩkia kũracia no ngwĩciria nĩ tũmuonetie harĩa kĩara kĩrĩ no ndaracĩtie ũrĩa tũngiuga nĩ kũracagio. Kĩrĩa tekĩte rĩ nĩguo ndĩraiga harĩa kĩambĩrĩria rĩ nĩ tuge nĩ ahandĩte ithĩgĩ kũrĩa, no rĩu kũrĩa rĩ aciari rĩ nĩ maiguĩte atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ena mũtumia ũngĩ, makanjĩrĩria gwĩcũrania kana no tũcokie ithĩgĩ tondũ no ithĩgĩ tũrakĩrĩ narĩo kana no tũrĩcokie tondũ nĩ harĩrĩirie kũrĩa agathiĩ rĩmwe rĩega. Ndũĩ kwĩ mũracia ũka rĩmwe rĩega oke ahande ithĩgĩ oke arute mwatĩ na harika no ni ũkĩara na aracie mũthenya ũcio. No maũndũ macio tũtinahota na unĩrwo mĩtĩ erwo ombũri nĩ mbeca cigana na nĩ kũroneka nĩ kuarorete kũndũ gũgwĩtwo Western. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, arĩa nao me thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza tũtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akuria, arĩa me kũu rĩ o marathoma ciaca ici hana atĩa? Turerwo atĩrĩrĩ, akorwo Musalia nĩ aroka rĩ nĩ egũtuo one of the deputy party leader. Gĩtĩ kĩrĩa tũraiga nĩ gitũ na Mũtahi wa Kahiga. Mũtahi wa Kahiga akauga nĩ gitũ and nobody can tunya us na tũtikwenda kũgayana na mũndũ. No nĩ ngwenda ndirikanie andũ arĩa othe me thĩinĩ wa UDA kwa ihinda rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩna ene arĩa marauga gĩgũikara atĩa. Na mũndũ ũyũ woka mũndũ ũrĩa ũka ihinda rĩrĩ nĩ aheagwo value tondũ we already nĩ waingĩri we gũkũ thĩinĩ tũtiragũbatara. In fact no kono ũrabatara UDA gũkĩra ũrĩa UDA ĩragũbatara. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, haha Musalia no akorwo he kũndũ erekeirio ithuĩ tũgĩteo na tũtirateo nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ kwĩna ũrugarĩ wa gĩsiasa ũkirĩte no gũtuthũka ũtarĩ ũratuthũka, no nĩ ũrugarĩ wĩkuo mũingĩ mũno na mũnene mũno thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ kuona atĩrĩrĩ ũrĩa twatanyaga rĩ thirikari ĩno twarĩ tuone gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, twarĩ na expectation nyingĩ mũno ta aikaria gĩcigo kĩa Mount Kenya na tũtirona maũndũ maya magĩkinyanĩra. Ona ũrĩa bottom line mwega rĩ ũrĩmi witũ na kĩndũ gĩta gwĩtagwo barabara, ati twĩrĩtwo barabara nĩ ikũrĩka, twĩrĩtwo ũrĩmi nĩ ũkũgacĩra. Maũndũ maya twamarora na ũhoro wa magoti rĩ gũgakorwo kwĩna kĩrugarĩ gĩtigĩtie hanini gĩtuthũke. Nĩ kuoyũria atĩrĩrĩ inyuĩ mwe thirikari nĩ kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ hihi ũrugarĩ nĩ mũrawĩigua na mũnene wanyu nĩ arĩkĩtie kuona kĩrugarĩ kĩu kĩahota kũmũrehera thĩna 2027 na agathiĩ kũrĩa Mount Kenya na agathiĩ kũrĩa Western. No nĩguo ndigakĩrĩ mahinda maingĩ nĩ atĩrĩrĩ o toguo mheshimiwa wakiri wa Home auga ihinda nĩ ikinyu twĩcũranie kana nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩama kĩmwe kĩrĩa kĩrarehe force ya Mount Kenya metha igũrũ. Yes, mheshimiwa maitho ma bũrũri Ronald Tweno maitho ngorora gũikia maitho ma bũrũri na nĩ gũkwĩra ũrĩa kũhanda na njoke ndũmĩre kĩheo kĩngĩ Ngai ahete thikũ ici kĩorathi. Okay. Na ndarakwĩra maũndũ na makĩhinga tũrĩ o haha. Koguo tũrĩ o haha no ũrĩ ratha. No ngũratha. Nĩkĩona kũringana na ũrĩa ĩkĩrĩte no arathe. Njuge atĩrĩrĩ wa mbere he kĩndũ kĩmwe kĩramakia mũno hingo ĩrĩa ndĩraigua atĩ kwĩna ciama irakũnjwo cinjire thĩinĩ wa UDA ngagĩa na kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ haha gũkũnjwo ĩ ithuĩ tũtiraria ũhoro witũ tondũ ithuĩ tũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo kĩgiĩ kũnjwo
Okay. Turaria horo wa ciama iria ingĩ nĩ gũkũnjwo ta ANC na kĩawe ta ngura naki no ithuĩ no horo witũ ndũrĩ metha-inĩ Mount Kenya region tondũ ithuĩ tũtirĩ na kĩndũ kĩingĩ kũnjwo ithuĩ tũiganĩire kabangue aya tabonyitĩrio hau ndĩroko harĩ we ndĩracoka harĩ we Safaricom marenda we ũkorwo wĩ na smartphone na nĩkĩo mokĩte na kaũndũ kega magakwĩra wathiĩ nduka-inĩ oro yothe ya Safaricom ũkorwo wĩ na bonga points 7,000 ũcoke wongerere mbeca nyingi ngiuka nĩ ngũgũtaria mbeca cigana nĩ ũrabatara ũkorwo wĩ mũndũ smart tondũ haha nĩ ũkiuma wĩ na thimũ ĩtagwo Neon Ultra ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria no wĩkĩre nduka-inĩ yothe ya Safaricom nĩgetha ũgĩre katululu kwa heri ati tukiania ndeto ya gukonjwo ithu gutire kiro gitu kirakonjwo yani gutire ndeto itu irarĩrĩria uti ndeto itu irarĩrĩria tondu wa rĩrĩ ithu twakonjirwo tene ni twakonjirwo tene ona nginya mundu uria turugamirire tutongoretie deputy president tuoka twari horo wa nginya wa Kingpin na maundu mangi atwirire ni Ruto Kingpin witu na agitwira ni tukwihoka mundu uyu ona tutirabatara gukorwo na kiama gitu tugithie gucira twihoke mundu uriku na tugikimwihoka no riu ni ndaingirire mwena wa mala nditamaitho ma bururi reke njire ndo bururi atiri na mundu wothe urathikiria Mount Kenya region andu itu uhoro witu nigutiriho na atiriho uratiriho na njira ino ithuĩ nĩ twĩkĩirwo mathabu tukamba tukamenyaga atĩrĩrĩ andũ a gĩcigo gĩa Mount Kenya nĩ mwekire ũndũ ũmwe na ti kwenda gwitũ nĩ gũciarwo naguo tũgĩkorwo atĩ nĩ tũhingũkaga maitho narua ona twaheo nĩ tũtihenagio ihinda inene harĩa tũrakũnjirwo tũraikio gĩthurano-inĩ kĩu kĩrarĩ ho nĩ tũronire narua mũno atĩ maũndũ marĩa twĩrĩtwo na tũkĩirwo tũtanye matiarĩ mari mama hendi mothe na turambia kwaria twanirire mundu uyu aramenya atiriri ni mwamenya to ni mwa discover na ni ngumenya uria gwika na nikio ndirakwira atiriri tondu ndi kwenda gutinda njiaria na ndai na thimu taiguo ndaiga kama na mheshimiwa mutonja makiari ni ngumo yoro uri hana mheshimiwa Raila Amolo wa Odinga arauhwo ni thirikari ino na araheo giti giki arenda kuheo nigetha we tondu ni oikaine ni ari murugamo wake na mugambo wake ni anyitite kundu gwitwa Nyanza na njira nene muno kugukorwo wi gwake ena party ya Western party nene ya Western nena party nene muno ya kundu gwitwa Coast ngora kora gwitwa Coast na bururi kundu kuingi muno ni akiri na uge na ndikirona na twatiganite na kura ciari nyingi muno mundu gwitwa William Samoei Ruto akamenya atiriri ije karaira wega akarugama nani na rwira ira ni ari ithida rugamite na mundu gwitwa Kibaki at one point agirugama na mundu gwitwa Ruto ni oyathiriri hatiri handu arabatara gikuyu kana andu akirima githuro kingi kiroka anginegro kura cia Raila which no grathirio muthu uyu gwire iyo niyo njira ĩrĩa ĩgeretwo anengerwo kura cia mundu uria ugwitwo Raila anyitithanie na ciakwo kuria Rift Valley nuona wetangura already ni wakiigua ni agiuka atuike deputy no ndikana tiri tukiari horo wa gutuika deputy party leader na ni tũigĩte haha atiriri gĩtĩ gĩothe kĩgayanagwo gĩkorwo gĩkĩninwo hinya kungituika ati deputy kana party leader kana tukiuga atiriri ndemende gude ama challenge tuge propose atiriri de Musalia gituike deputy party leader na tondu kirugamo-ini gia gisiasa thini wa kiama kia UDA Gachagua nuo gicokete kuma gwe president makinyitanire gia party leader ri tukiona tutikiretwo ĩrĩa tuone tutiretwo okorwo nĩ tũragayana mahinya kĩkĩ gĩa party leader gĩkĩ haha igũrũ gĩkĩnyitĩrĩrwo nĩ president na munini wake nigetha maroka prime cabinet secretary makigayana gĩkĩ iyo koite nĩ irehire thĩna kũiganĩra nĩ kũgayana iragayano twambie na gĩkĩ gĩa party leader tũgayane tũgĩe na party leader igana ndeto ĩyo ndĩrĩtĩkĩrwo mũndũ wa Mount Kenya ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ nji ũyũ ũgakorwo wĩika na bururi ũngĩ nĩ ũkanyitana na nĩ magathurana na nĩ makoya gĩtĩ tũngĩaga gwĩcunga in fact ndeto ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa ũronire mheshimiwa deputy president ambia ona nginya gwetha mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta harĩa andũ erĩ thaa ici mena bata mũno bũrũri ũyũ mũndũ wĩtagwo Raila Amolo wa Odinga na mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta acio nĩ andũ arĩa tũirĩtu tũrĩa tũhiũ rĩu biũ kambĩ thaa ici tũrauhwo nĩ andũ othe mũteti wothe nĩ tũtũ twĩrĩ tondu mundu utari na tuo uthii kuru weka atia mundu gwitwo Gachagua ni oi injia kunyitanira na mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta giakwa ni githongoma ndukire mai na pawa yakwa negotiate onoko ni gukira ringi no ngorwo twi kindu kimwe kirima ndeithĩtie mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila ni oi atiriri
iji ebe mundu guturutu ni atiriri ndamere na Nigeria nayo ndi gukorwo na Raila mwena wa na nikira mutengerera na ruha nigetha mundu gwitwo Gachagua tondu ndio position yake na Raila tondu nituamenerithanio nake ndakahota kumukinyira ki mbere nore kege kwirio ndumwe mundu wa Mount Kenya in fact assurance ira tujukorwo nayo nene muno korwo no tuhote gukorwo na Raila mwena witu uri itoyo uri agiuka goka heo EU korwo Raila no akorwo mwena wa mundu wa Mount Kenya hau niho tungitukorwo na assurance ya riri project turikarika tondu ndi hotaga kwaria tondu riu andu aria twagitigeirwo ni tukimoya kibaru icio gwana kiacio no magitwikire ni amwena wale na matinje kiaria ona kingithongomana ile to mara tuthondekera nginya mawatho mbunge magutuhatiriria riu kuguo twina thina munene muno na andu itu maikare makimenyaga ati horo wa kirima ni mubange na kirima ona gitirabatara gukunjwo kiiganiririe kamugo getagwo kabangue ni kuri muko munene na ekaji akorwo wa iguru getagwo kabangue na thina wa wothe ukite ndindwarire gatonye ngumburire thirire nene research ni rekirwo na liratwarirwo UDA tire tuije kwera icio ciothe tuna maitho ma bururi okay maero atiriri gicigo-ini kia Mount Kenya umuthi ukungigia na by election UDA ndijiona giti okay ni kuru muno kuria nikio riu ndeto icokete bene ku bene eri ingi ni hinda itu riu thaa ici andu Mount Kenya twibange tugie na kiama gitu na ngari itu ya negotiate nao twago guo ithu ni twathira. Haya ke tukinyie ndeto hau ni gwenda twari maundu mangi no ndireciria mathaa matigutwitikiria no akuri he mundu kwenda kuongerera kaundu-ini kau yes hau njuge atiriri gatonye oria maundu mathiaga magicenjagia noguo mathia makihanaga oria matweire the more things change the more they remain the same. Mwaka wa 2002 ni ukuririkana hindi iria na characters by the way no ari amwe ungirora riu tu ngudakwe karugano kau na 2024 ni ukuona almost akuya ndo the ni amwe 2002 hindi iria Daniel Moi president ne chairman wa kiama gia KANU nigetha Moi ajie ku elevate mundu gwitwo Uhuru Kenyatta preferred successor wake nigetha oke aruge Raila Odinga aria gucitie hindi ya NDP nigetha ajie ku ahote kuruga mundu gwitwo Kalonzo Musyoka uria wari kiama-ini kahinda kanene Musalia Mudavadi uria wari vice president ambire akima elevate akioya mundu gwitwo Uhuru Kenyatta akioya Kalonzo Musyoka akioya Musalia Mudavadi na akioya Ronald Ngala akimatua vice chairman ana ati ni regional balance no agiko guo ri kadi yake ndari he Kalonzo Musyoka maitho make ona matiari he Musalia Mudavadi tondu Musalia oririkane already ni ari vice president na maitho make ona matiakire he Ronald Ngala tondu ni Ronald Ngala okao nigetha arugamire interest ya coast otore hindi ya Pentagon moeta mundu gwitwo Nyaga otondu waritwo guo ku balance equation iyo maitho make mari he mundu uyu arutite haria kamuruta kuria kwa Kenya Tourist Board akamurihe akamutua nominated MP akeheria uria wari hau nominated MP etagwo Makto akeherio nigetha ekire Uhuru Kenyatta nominated MP agacoka akoya Uhuru Kenyatta akamwikira riu eta vice chairman akimenyaga riu we ni gukuhariria ndirakuhariria tondu wa kuoya kiama matamu ma kiama giki na kuoya utongoria wa uhoro no uhoro ucio ni ukurikana niguo wacokire gwatora kiama gia KANU the new KANU iria yacokete igacokanirira nginya NDP nigetha andu acio mathire LDP magithie makinyitana na nakia Moi wa Kibaki na Ngiru na mundu gwitwo Kijana wa Malwa koguo hatiri undu ucenjetie andu ayo othe uririkane mari KANU muthako uyu urathakwo no to uria wathakitwo hindi ya 202 ni kuruta Musalia Mudavadi kuma haria kienda uririkane Musalia Mudavadi tikure nacio Musalia Mudavadi ona kwa Vihiga governor wake na senator wake na women rep wake ni akiama kia ODM in fact ona korwo ni hinyana no urehaga kura tungiaria horo wa mundu ta Moses Wetangula no riu Musalia Mudavadi aroyo agathondeko agatwika pampered tukonio uyu ni mwana wa muthamaki this is the prince akoyo akaigirirwo haria agacoka akerwo ona tukinegotiate mundu gwitwo Musalia Mutikamakio ni uhoro wake maundu make ni tumarorete akarekerirwo maundu make nginya katiba-ini undu atiru Musalia Mudavadi agioka kunina kiama kia ANC agioka gutwika deputy party leader tutikamenya haria Musalia Mudavadi agakorwo aplaceitwo tukianjio kwari uhoro wa succession na koguo ni kaundu ingiuga nini gabange na gaguka gakiyonanagia o hindi na andu aria mehatikaini na njitikanie na Mutahika Higa hindi ria negenagio ni uhoro wa deputy
party leaders gukorwo mari atatu ti andu ange mehatikaini ndiria Raila Odinga aigerio muthako-ini ti andu ange mehatikaini ni ithuĩ tũrahatikwo na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua rĩu ngwĩciria nĩ kahinda kego nake akĩanjie kwaria atige gũkira mũno tondũ o ũrĩa arakira noguo andũ mareciria maũndũ nĩ marathiĩ wega no wĩra wa ma nĩ atĩ maũndũ matirathiĩ wega na hĩtĩtwo na mĩena yothe kwenda kuongerera hau ha Rigathĩ wa Gachagua no ũndũ ũmwe ingiuga nĩ atĩ ena kĩhoto gĩa gũtwarithia ngari ya thirikari na kũnyua maguta ma thirikari no ndaumĩtwo kĩhoto gĩa kuga gĩa kwaria ena right ya kwĩyaria okorwo nĩ mũhihinya akaiga nĩ ahihinyirwo no kĩhoto gĩa gũtwarithia ngari cingĩ na gwĩka maũndũ na gũikara official residence nĩ kwagĩrĩire tondũ the current president anegenaga ari okuo koguo onake nĩ twagĩrĩirwo okorwo nĩ mane arenda gũteithia rũrĩrĩ harĩa twahinyĩrĩrio nĩ arie nĩ tondũ ndangĩbutwo nĩ kwaria onake ũcio ũngĩ ndabutirwo nĩ kwaria na njuge atĩrĩrĩ o ũguo ũrona kũrĩa gũkĩhana Western rĩ ithuĩ twarĩkĩirio tene toguo mheshimiwa auga tondũ kĩama kĩa Jubilee Mwahu ũrĩa ũkoragwo mwena ũrĩa ũngĩ ũngĩrwo mũthĩ ũingĩre UDA no ũkũnje o hĩndĩ ĩyo Mwahu ũrĩa ũkoragwo mwena ũcio ũngĩ koguo ona ithuĩ noguo kũhana no noguo ũrona Western kũhana noguo tũrenda gũtiritwo nĩ mũtongoria wa bũrũri through Gachagua na mũndũ wĩtagwo Ndĩndĩ ndagĩka mũjige tega bana Gatonya ũguo aheshimwa maria nĩ kaũndũ kega mũno gakuga atĩrĩrĩ kĩrĩma kĩambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa harĩa megũthiĩ reke njuge atĩrĩrĩ tũrorete 2025 na ndũkanahenio nĩ mũndũ siasa cia mĩaka ya kinya nuthu ya term honio siasa cia njagĩrĩria gũtukana tũtigeciria atĩ kĩrĩma tũgakinya gwĩciria ũhoro wa kĩama kĩao harĩa 2026 kana 2027 July ndeo nĩho mũrathogothania tũgũthiĩ gĩkĩ anga tũkũrũgamia ngania no kaka niko kahinda ga kwambĩrĩria gwĩciria maũndũ ta macio ũguo otũgĩthia na development iria ingĩ na tũgĩciraga maũndũ ma thibitarĩ na health care na everything else na gĩthomo kwambĩrĩria gwĩciria atĩrĩ gĩciaca rĩ 2027 nĩgĩũka rĩ tũkarũgamĩra ha na gwĩciria ũguo nĩ gwĩciria rĩu tũtikahenio ona twĩna Musalia Mudavadi aitũ gũkũ ako Musalia Mudavadi nĩo kĩtĩ kĩrĩa kĩritũ mũno kana mũndũ ũrĩa mũritũ mũno twĩna we have our leaders gũkũ Mount Kenya no nĩ kũmaira twĩiraga na tũgeciria atĩ gũtirĩ mũndũ we have them twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria we bring them together, we bring those minds together. Tabili ukoto gishia modo. Age gwana ukolia madane juni madira. Gwana ukolia Mudavadi public officer todo iti yake ne kia utugata wa muigi ki eto tigete po baisi ki hana ya gugedukiro. No ikadire gete kia party leader deputy. Ena gete kiriko. Geke kia prime cabinet secretary. Prime cabinet secretary. Akara gade just a cabinet secretary. Yes, na cabinet secretary age ukolo the yes dagire no gukorwo in a party position igitikia ke dagire no gukorwo cabinet secretary dagire in a party position no aruga ekoigeria kiama giake thiini wa UDA whether ni magathura mundu ungi akoragwo ati you are the party leader, you are the party official party position no where we minister you are the party leader you got you are the figurehead mundu uria uronekana thiini wa kiama na ngwĩciria hau niho merekeire ukoragwo atĩ Musalia Mudavadi niwe leader wa kiama gĩkĩ na niwe uroneka I mean niwe leader in this region na niwe uronekana thiini wa kiama gĩkĩ asa ona koda hold it a specific very official party position nĩngwenda gũtiga andũ na kĩũria tũthirie ũhoro ũcio njĩra andũ ndũmũria atĩrĩrĩ kiama gũkorwo nĩ gĩetanio na mũndũ tondũ tukiuga ANC nĩ ya Musalia Mudavadi hena kĩũria tũngĩyũria ya Musalia Mudavadi andũ arĩa othe maingĩrĩte kĩama kĩu ANC nĩ makarĩ kũhika mahikire ti kũhika koguo nĩ mabatiĩ gũkorwo na uge ũkiuga nĩ ũrakũnja kĩama ũkorwo ũkiuga kana nĩ ũrakũnjwo kana nĩ ũkorwo kuĩte interest ya andũ othe a kĩama kana nĩ mabatiĩ gũkorwo na mũcemanio wa kuga atĩrĩrĩ twĩta kĩama nĩ twetĩke no ndũngĩthiĩ gũtuĩra andũ matua no tũriuga atĩrĩrĩ atĩ nyoka ya meria kĩũra kiria kiura ikurite ni kianyoka ciekagwo kiura gĩtigithĩ kuga atĩ niĩ ndameria no kĩrĩa kĩnda yakwa nĩ gĩakwa ũndũ wa mũthia na rĩu wa mũthia biũ haha ndĩrenda gũtiga Mũkenya na kĩũria gĩkĩ mũmeragia inyuothe kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda gũtiga Mũkenya na kĩũria na ti ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũcio ngwenda kũria Mũkenya atĩrĩrĩ thirikari ĩno twathurire tondũ tũyũrie atĩrĩrĩ kana nĩ thirikari ĩmwe in this sense
ndikuri kindu gitagwo political science na ndigua siasa ni thie igathomerwo nginya miaka mingi muno na mundu aka graduate no kagia nginya masters tondu siasa ni game nginya mabuku-ini he game turathakirwo haha Kenya ya riri ya thirikari imwe iraria maundu tofauti president agokira akaiga kuhano minister wigie ruhonge ru akaiga gutihano taru for example go horo orimi president reigire ati ni wekwira fertilizer ona ni andu acio ni magukinjukiria makinya hingo ararari ogu akiuga ogu minister wake senate ajigoto ria ngai atura muoyo gutire fake gutire no ngai nyu muthoni wega gutire fertilizer fake na ndetite na nja tukiari horo wa githomo tukaiga atiriri president akarora makaiga atiriri ni twaririzi mbeca cia thukuru na gutikagia mwana no mo kuingatwo twacoka tukaigwa atiriri minister wetu atiriri tutiraona mbeca ciothe inda kwina mathina ezindikari no ratwira maundu tofauti oyo yenyewe game yetagwo riri game yo thini wa political science ndikugayukani nditoretwo njuga atiriri for example getha mukenya anyite tuge ino ni ngondu ka ni theje kande mwate twambie mundu anyite position yake na turayirio rwa kindu kimwe ndeto yuragira hau ukaga solution mukanoga mugathio ndungi nikunogio turanogio turikanirwo atiriri maundu maria turekwo sawa thank you twakinyie hau thank you so much ndogo hamwe na ithuĩ